Mutaramu ukahatia kuina mathe ni wina mire muno wahota kurio ni mutwe kwega biu bona Kimiti andu aya no twire witagwo atia murega kwega biu nie njitagwo Muriuki wa Munge kana Haman niguo niguo njuikaine muthenya wa muthi tuoka ni hari kindu kimwe gia bata muno gukorwo wi mutaramu ni kuga hari maundu maria mukoragwo mubuatirire gutigirira ati murimi ni ahota guteithika hihi ta twire atiriri ni atia murimi uyu ahotete gutigirira ati we ari thiini wa thoko mweri uguka kana kimera giguka kimera giki kimera giki ndakoragwo atari thoko-ini Kimiti hari kaundu ngukwira kegie consistency. Yes. Consistency hari murimi kuri thoko yake. Yes. Consistency hari ithwe na mbegu. Yes. Consistency hari mbegu quality yayo. Yes. Kuri murimi na kuri endia ake. Niguo. Na no ngwire ati wega mwena witu ni wa gutigirira ati murimi ucio mbegu iria turamunengera mbegu iyo ni quality njega. Yes. Itunda riayo rina rangi mwega ni rirecagura thoko. Na itunda riu ni itunda farm itunda ringihota gweterera thoko onakorwo ni wiki 3 ndwi ni kugiaga jamu nake murimi uyu agikorwo tondu ni arakirima stage ngurani ni urona ta riu nyanya eno niwona ni nini ni hindi marenda kuoha wathie mwena uri uguo ni ugukora nyanya nayo hindi marohire ni hindi riu yetereire kwiruha ndona nginya kwine nginya roho tha ici na hene ngi riu maratua tha ici ika ngurani ici ni ika 5 iria ni 8 na iria ingi ni 5 riu ni ukurora wone atiriri murimi uyu nginya kuriendia keri ni no mamurirai na riria nginya kwina jamu thoko-ini matingiamba kugura kungi mekwamba kugura ku tondu uyu niwe wa umanyitagirira nginya riria nyanya ciothe gutari hita tutariria atiriri ngurani ya murimi uri ureitira mbegu na ngurani ya mundu uri uratwara mbegu yake ithie ka propagate uri ikoragwo iki Kimiti thikũ ici arimi ni ma specializate na uhoro wigi specialization ura involve mundu arute wira uria arutaga wega na murimi ni murimi tondu ni arahota kuruta itu nake hena mundu ungi wingirite thoko eno aretwo propagator wira wake ni guthondeka kamumera na agathondeka kari quality na agathondeka na skill iria yothe murimi angienda na riria riothe angienda riu koguo murimi ndarabatara gukorwo ena stress ihinda riake ria kinya ria kuhanda no kuigirira igagirira order akareherwo imera iria yothe kwenda na kiu ucio riu niguo bata uria utumite propagator akorwo akiingira thoko-ini iyo na agituika kwa kurirayo muno ni murimi mbegu njega kana kiria twitaga certified seed tukuruta ku na ningi tukuhota ate gutigirira tutinahota kunengerwo mbegu iria tuta ni ya gukamura Kimiti uhoro wigi wendia wa mbegu thoko ni tugaga ndiaga turi anime no thirikari itu hamwe na kambuni itu ni tugeretie kumenyerera muno uhoro wigi turi anime na uhoro wigi kugura mbegu certified arimi nao magathomithio makerwo wega no uthire hari distributor uikaine kana mwendia wa mbegu uria wina marua ma KEPHIS o to uria wagura kabagiti ga mbegu yothe ni ugukora wega kena muhuri wa KEPHIS na hau no wageire guthigitha no tumena mbeo na ni ugucokerio message instantly ikwire wega kana ni mbegu yuikaine ni thirikari kana ni mbegu ya kando riu ungithii ukore hari distributor aito ni makoragwo makiendia mbegu itari nguru mbegu within the certified dates iria ni kuma mweri wa mbere nginya wa kanana mbegu yothe kirite hau ni gukorwo ina mathina hari murimi germination yayo ni gukorwo ipunguzite makiria muno hihi tukota ate kwigitenera na merimu muno makiria kwanja kanyamu gegwitwo tutor absolute ni wega muno Kimiti ni kiuria kiu tondu riu kwina kieha muno ni undu wa gatambi kau getagwo tutor absolute kana kabucaina ruthiomi ruru uhoro wigi gatambi gaka getagwo tutor absolute reke tuge ni njira nyingi muno mundu ageire gukorwo agitumira tondu ni gatambi gakoretwo kari thunene hari murimi wa nyanya mbere kwina ndawa cia gukagitira cia kurwa nako cia kuhotithia murimi ahote gukinyia nyanya yake etari munde hau hangi ni maundu maria twitaga integrated pest management practices ugakora riu ta murimi toyu hahogu ari makimera kimwe no kwehera athi hangi wanyita
riu tondu oguo ahoro cio agukorwo akiehera gatambi kau gatingi build up population ciako na gatingi build up resistance ihinda-ini riganona ni undu wa kumenyera ndawa iria tukimahete na tori ukuona murimi toyu ni ukurora wone mahuti make ni matheru biu ndakoretwo aingiritwo muno ni gatambi gaka ni tondu hari ndawa iria tukoretwo tukimu advice agatumira na o hamwe na uhoro wigie mirimu na mirimu no nyende kwariria kando uhoro wigie mirimu ya ba na mirimu ingi twitaga viral hari nyanya ni ugukora nyanya ni teithagiriria makiria muno ungikorwo ni tolerant ungirora wega nyanya teri ugu iratuo yakoretwo ihanditwo kihinda-ini kigie mbura riria yacetaga matunda ni hinda riri ria May April na kurari na mbura nene muno no ungicuthiriria wone nyanya yo ndina hutio nginya ni uhoro wigie ba iyo irakwira nyanya yo ni tolerant kindu kia mbere koguo murimi ona angihota guka amiteithiririe na gatawa kanini ga kugitira thogora wake wa kuhonia mirimu iria ya ba handu hegega makiria bas ucio akiriwe mutaramu injina ni ahota gututariria maingi megi ukuria wa nyanya ona ningi gwakinya ni production ona gwakinya ni mbegu iria ungihanda ni hote guteithia ni ahota kumitariria na njira njega igwite hatiri undu tanganja maingi maria twahota kwamukira guku mugunda-ini ona twahota gutaririo maingi megi urimi wa nyanya no riu arimi ni merega kunyitanira hamwe na marathie kuma bururi uyu marathie nginya bururi wa Egypt na to Egypt ona Israel nigetha tuthie tugathome na twakiri hamwe thabari iyo ni ngwenda nguonie kwa njira nguhi uria thabari itu iratari ni tukahutia mutambo ucio tugicoka tuko twi bururi wa Egypt tukiaria maingi megi urimi.